Haya. Watu wako haya. Asanteni sana wale wote. Negi bora nimoko kaidania. Nimoko kaidania. Gai tu amuragime. Amweke wega. Amwambie mihaka. Murore magokumia. Amogitera kuma kwe ndwari. Mecianyurage irathi. Wale mundo moyo de bwenete muno. Oshie. Nemwanyamukira. Nemwanyamukira. Ide muti mo maitu mara matwegie rira tunyitaine twe kindu tiguo nie ndirenda ngoro na hinya wa kuigana nigetha kwe maheti ajekete inywe ni muconokaga ni gwitwa ndiga gutuika mundu uria njetaguo riu ire mutira andu a gicagi ona ningi ni wa he mahetia andu a nyumba goikara mwendaine maundu maya marathie na mbere bururi kuri ndu mutoi nyumba itu ni oge muno makiraga atia wakira uguo to thari undu ui inyuĩ kũrĩ ũndũ mũtoĩ nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ
wa Meru kando, wa Embu kando, hatuwezi ni werevu. Na sisi tangu mwaka wa 1992 tulienda tukasimisha Matiba pande moja kapita katikati, si ndio? Lakini kutoka mwaka wa 2002 tulichanuka na sisi watu ya Mlima Kenya, watu ya hapa Kikuyuni, watu ya Meru, watu ya Embu, sisi ni mimi sitaki kusikia mtu ya hapa anaingilia Mumeru, Muembu, kwa sababu tukiwaingilia tutakuwa tumeingia kwa ile mtego tumetegwa. Si mumeelewa hiyo maneno? Hata wale viongozi wengine tusipigane, sisi ni kitu kimoja. Nemo turekire mahitia kama thamaki wito Uhuru wa Kenyatta katiguo turekire inge nemo conokaga ona ni njorokaga muno na turaugire nyumba ino itu yurage kia na mwire atongoria na murona makihingishwo makenda kuhuthirwo makihangira nda ciao manjie kuhura atongoria ao Meru Agikuyu Embu na Meru nimuhigite matigacokerwo rimu ucio ringi ithuĩ nĩ tũrohegire mũno tondũ twamenire Uhuru wa Kenyatta nĩ gũtũrehera Raila wa Odinga, nĩguo tũkiuga tondũ nĩ wahe Raila nĩ twakũmena, tũkĩmugĩrĩria, tũkĩmũnyarara, tũkĩmũconorithia, tukiuga tutikwenda Raila, tukwenda William Ruto niwe mwega, nĩguo rĩu tũrona ithuĩ nĩ twahingĩrio ũrimũ tondũ twakĩmenaga mwana witũ nĩ kuuga Raila nĩ mwega, nake Ruto ũrĩa twendaga arauga Raila nĩ mwega. Ni wetu tunamheshimu, Kalonzo ni wetu tunamheshimu, kila mtu ni wetu tunamheshimu. Nĩguo andũ aitũ nĩ twaiguithaniria ranyitithania nyũmba ĩno itũ ndĩmĩnyitithanie yaragie kemwe nĩ andũ aigana marauga nyũmba itũ mũndũ wothe ũgũtwenda no gũtuonia wendo atuĩke mũrata witũ katiguo tondũ thabarĩro chariara ta kũndũ guo na inyuĩ wĩra wanyu ũrĩa ndamũhe no kũnyitithania nyũmba itũ. Gũthiĩ Nithi, gũthiĩ Embu, gũthiĩ Mbeere, gũthiĩ Nyeri, Naikuru, Murang'a, Kiambu, Nairobi, Kajiado, tukaria gĩkĩ akenda kũingatwo thoko ndĩramera Kalonzo wa mbiri andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũkũmatanga ndĩ gĩtĩ-inĩ, nĩguo na kwa hivyo mimi niseme nikiwa hapa kwa sababu ya watu ya magazeti, mtu yote kugawa sisi ati Mount Kenya East, Mount Kenya West, hiyo ni maneno ya kujaribu kuhujumu jamii na hatuwezi kubali. Sisi watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Kikuyu, watu moja, na wakati ukifika tutaongea lugha moja, tutaongea sauti moja.
Lakini tukiendelea na hiyo, tunaendelea kutafuta marafiki kila pahali, kwa sababu hatuta hii ni wakati ya kazi. Sisi tumetoka uchaguzi mwaka 2 uliopita. Atejokere na Gikuyu turauga ithuĩ turenda atongoria na tuthurĩte ndarenda kuheo ndeto nyingĩ itarĩ na kũrĩa irĩ. Turaumire gĩthurano mwaka ũrĩa ũngĩ, rĩu maratinda mĩkawa-inĩ makĩaria na hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Nĩguo ndauga hinya witũ mũkauga nĩ ũrũmwe witũ. Hinya witũ ũrũmwe witũ. Bas ndĩna atongoria haha, ndĩna njamba mwathurĩire ĩtagwo no ndangĩenda ũyũ nĩendete andũ ake na nĩ wahang'agĩra. Nduta mwana witũ kinyĩro hau na athuri aya na ciana ciao, tuĩka wa kũmaiguĩra tha, ikaraga hĩndĩ ciothe ũkĩmahang'agĩra tondũ nĩo makũhe. Nĩ wega mũno nĩ gũka na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa twahoyaga kura twarũgamĩte o haha na inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũmanire tũthiĩ tũkahũre Gachagua, nĩ inyuĩ mũraigire tũkahũre Deputy witũ. Terai Deputy President inyo mũtitũmanĩte. Nĩmũtũmanĩte, nĩmũkwenda tũgayũkanio. Ithe mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwĩtĩria maendeleo, no athiĩ kũhũra andũ arĩa mangĩtũteithia. Nĩegũthiĩ gũtũteithia. Turenda kuga atĩrĩrĩ, unajua hawa vijana kidogo mmepangwa walevi hapa na kirago. Mimi siwaogopi. Mimi adore muru tikerejai mchana peupe anyishwi na mtu netokoganio netokwenda wera ithuĩ turenda wera nyonia ina moko ngoro murenda wera nyonia
Thank you mwana wa Kabi. Asante sana. Tuko na seneta wetu Emurwa. Ay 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 ya. Ile ndio Nego kugodo mwe. Todo mubuge wago kone murata wakwa. Ale akemani waishomwa. Tiwo. Ile tiwo. Tumeenda naye kila mahali na adothe marauga dire bot modini wa Kenya todo marokire na saitani toraera saitani ashi do moe na nende mutatagira ona kore andu andeia nende muteteire andeia ati ni wa kurithia na mugondo ucio ageire mundu etagwo Harunani ri ithe ndarehirwo mbeca ciake ithe ndare ithe ne to kunyita mbaru na tuguthie nawe haria hothe wathie angekorwo mareka rigiji uguo ri kwa Kithure Kindiki na nasema hapa nikiwa Kiambu mama ikira ndege mama thiurukia kuona ndege nyorore wera kumuona ri na weke ndeke nego kwambararia makwambatie makorithania na rigiji moiso sindio no muthuri twamuthurire na kura milioni 7 na ngerekia na kwera Kimani wa Icũng'wa na turera president haria Kimani wa Icũng'wa araria tuene Ruto araria sindio leo ni turaugira tutirabatara ngui turenda mwene wanyita leo turenda mwene nigetha twire atiriri yani thina wa rigiji ndithania kerema thina wake ni kwendwo ni andu a Mount Kenya ukiguza rigiji umeguza mlima tiguo ukiguza rigiji umeguza mlima na mimi nimesema vile alisema jana semulimo man rigiji tutatembea na wewe kila mahali mayao wehogora urinyonaga hau niona mageno makara ndirauma hau tondu haha niho turi ama ni ajo watu twario ho rigiji ndakahutio ni mundu
marogania signature ati maimpeach Rigiji. Aterere abuge na ne uko gwito kiabu matogoretio ne icongwa maranyitana ati marauga ne marenda mundu uge turetuma gwe president ugo ne kuona president amuthikagiriria ne uko jezi uko ule ataweka siri za Gachagua tunasalamia One minute, half a minute, Mheshimiwa Hagesha. Adware muru murega Ithuĩ ta atongoria a Kiambu turaiga Rigathĩ wa Gachagua heo gĩtĩo na nĩ thoni mũno MP wa gũkũ gwitũ atũire imĩte icong'o thutha handũ atetera mabataro maitũ ũhoro wa maĩ ũhoro wa ithomo nowe atũire imĩte mũndũ ũrũmĩrĩire ũngĩ thutha na nĩ tũrauga ta andũ arĩ Muru Rigathĩ witũ ndakahutio na arĩ Muru nĩ tũnyitĩrĩire wega nĩ twakũhoya mwera baba witũ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩirwo gũkũnyita ũgeni ndarĩ gũkũ athiĩte gwĩ icong'wa na ngũrehere ngeithi cia ambassador wa Japani nĩ arakũgeithirie nawe twĩ thutha witũ na gũtirĩ mũndũ gũkũhutia Limuru iko na Rigiji si ndio nĩ tũkũnyitĩra mũthuri ũyũ ta mũndũ nĩ mũmwendete Ngai amũrathime inyuothe andũ aitũ marega mũndũ toĩ ũrĩa ũngĩ ũya mwĩtaga kamũndũ maũndũ ma nyanyia kanua gĩgakoro kĩaria ciakwa ndũkamenya atĩ ndiarĩ rũĩ mũndũ Gachagua mũndũ Rigiji tũrũgame thutha wake ona kĩragwa tia tũrũgame na mũthuri ũyũ Makanyoria yale marenda tũrũgame na mũthuri ũyũ ithuĩ andũ arĩ Muru our deputy president tũrauga twĩ thutha wa kĩrĩma na mũndũ ndakahutie kĩrĩma mũndũ ndakahutie Rigiji na ũrĩa ũkũmũhutia tũrauga atĩrĩrĩ ndawa nyuagwo maita matatũ mũthenya tũkauga manyua Rigiji rũcinĩ manyua Rigiji thaa mũgwanja na manyua Rigiji magĩkoma ũguo nĩguo na tũrũgame na mũthuri ũyũ na tũrũgame na kĩrĩma nĩ mũkũrũgama Rigiji ona horo mũthuri ũyũ ũtarĩ ũru na mũndũ Ngai amũrathime na tũrauga Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe naibu wa rais nataka sababu wewe ni kijana yetu ya mlima sisi ma MCA wa Limuru sema wakati hii turenda wera eti huo ithe mutia tuthurire mukiuga tukarute mugethura William Ruto mena Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũkwenda andũ acio matiga uga tutire ũndũ ũngĩ tũkwenda wĩra tondũ mathaa maya nĩ nĩguo Ngai wa muoyo mũrathime na mwende mũno asante sana na mheshimiwa mũga kuma Harambee twĩ thutha wa Rigiji ona twanyitwo ona twanyamario tukahũrwo ũkanyitwo mũrwaru tũgũikara thutha wake ũguo nĩguo mũraiga andũ
tiracenjia wakwa wa muico andu are muru ithue haha cukuru-inĩ wa University St Paul nĩ ho tũikarĩte na president wa bũrũri agĩcaria kura na tũgĩcaina chata ya Kiambu na mũkũririkana nĩ twarire ũhoro wa Kiambu nĩ twarire ũhoro wa indo cia Kiambu na tũgĩcira maũndũ mau mothe na tũkĩiguithania ithuĩ deputy president andũ aya matigũtũra moiragĩrwo haha thoko tũkwenda chata ĩrĩa twacainire haha ĩrutithio wĩra nĩ national government na county government hatarĩ ũhoro wa gũcoka thutha nĩguo mũkuga tũkwenda kwĩra mheshimiwa wĩtagwo Engineer Kirago tũkwenda gũtuma ena tũmũndũ twĩrĩ tũtatũ haha na tũtikũgeria tuge Kirago mĩaka ĩrĩa wĩnayo ũcoke thutha wa Rigathi na hatirĩ ũndũ ũngĩ na ndũngĩteithĩka na ndũngĩtũteithia ũtegũikara thutha wa Rigathi. Harambee! Leader of majority wa county yake waacha aseme jambo. Remurwa Mwadao Mwadao Deputy wambere ithuĩ nĩ gũka gũkwĩra atĩ ithuĩ ti mũtugo witũ wa kũrumaga atongoria aitũ gũkũ Kiambu. Wetagwo mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa nĩguo na mũndũ ũcio nowe tũraga tũreheire haro kũrĩa gwitũ mbunge ya Kiambu na ithuĩ nĩ kuga atĩ ithuĩ tũtitũmĩte mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa athiĩ agatũganĩria thirikari ithuĩ tũkwenda president na tũkwenda deputy president tukauga no mũhaka deputy president arekwo arute wĩra wake nĩguo tũguo andũ arĩa muru nĩ tũguo andũ arĩa muru atĩ ithuĩ tũrenda deputy president arekwo arute wĩra wake nĩguo atongoria arĩa angĩ mauga ũrĩa ũkageria kuoya signature atĩ nĩ arenda kũingata akamba atũnina ithuothe tũranyitana tũrauga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria wega tũrauga mũndũ wothe ũkageria kũhutia Rigiji ũcio no ngambire atũraga ithuĩ gĩthacokia athiĩ agakorwo mũthuri ũrĩa nĩguo andũ aitũ nĩ tũrauga gũka kwĩnyitithia agetua prefect atĩ wa Mount Kenya tũkamuga Mugarabu ndũmwĩra amazoacha kutuzoea ithuĩ tũrĩ andũ moĩ kũrĩa tũrathiĩ na matika Rigiji mia kwa mia mlima yote tuko nyuma ya deputy president na Tanzania ina guoko ma Ngai andũ arĩa magũtwo thutha wa Rigiji guoko igũrũ deputy president tuko nyuma yako. Tuko na mheshimiwa shupavu wa Mushomba. Rimurua yokuo na mwĩyũmĩrĩirie gũkũ nĩkuo Limuru kũrĩa gwitũ ngoro yakwa ĩrĩ Limuru kwa mbarĩ arĩa matagũraga guoya inyuĩ nĩ mũgũraga guoya nĩ mwĩtĩkĩrĩte atĩ ũingĩ witũ nĩguo hinya witũ reke njigue ũingĩ witũ aca ndiraigua ũingĩ witũ hinya witũ ũingĩ witũ hau nĩho tũrĩ na tũtiragũ atĩ ndĩraiguire andũ marathire Nyahururu maraingĩra mĩkawa mararĩa kĩrĩa marĩire na maranyua kĩrĩa maranyuire maroiga mendie nĩ mũgwĩtĩkĩra irigithathi ritũ rĩtio nyoniai nĩ mwaraga
andu acio mabangite muciare muremwo ni kurera, muciare muremwo ni guthomithia, migunda yanyu yari indo ithate, anake anyu matorio kamete, airetu anyu gikuyu-ini ndamuthaitha ndware muru uinge witũ nĩguo hinya witũ, uinge witũ. Twathurire muthuri uyu manyitanĩte na President William Ruto na aramuteithia wĩra harĩa Ngai amuteithĩtie. Marona muthuri uyu nĩ aragia mĩri gĩkũyũ-inĩ, marabanga ũrĩa mekũmũrenga mĩri. Andũ a Limuru nĩ mũgwĩtĩkĩra? Manjĩrĩirie na Gathoni wa Mũcomba makiuga ndĩ wa niĩ thomaga kaindi na ndigũithagia ũiro. Atĩ thomaga gakĩ na ndigũithagia. Rĩu mathiĩte gwa irigithathi ritũ Rigathĩ wa Gachagua tũmoige rĩaka ndĩhonokaga. Akĩheo wĩra wa kahũa, akĩheo wĩra wa macani. Tũgĩthiĩ Meru tũgĩthondeka wĩra wa gũteithia arĩmi a kahũa na arĩmi a iria. Tũgĩthondeka watho wa 2023. Mũjumbe wa haha Gĩkũyũ njĩtaga Kĩmani Kĩmanogo, Kĩnongonogo, agĩthiĩ kũrĩa na ndũnarehwo mbunge nĩgetha mũcoke mũke mwĩrwo nĩ Rigathĩ waremwo wĩra. Ithuĩ tũmonagĩra 18. Tũramonera kĩ? Tũramũtindĩkire twĩna Karũngũ wa Thang'wa na njumbe arĩa mekũrĩa manyitagĩrĩra mũthuri ũyũ irigithathi ritũ. Rĩu thikĩrĩriai, tũrahetwo mbeca 1.5 billion cia arĩmi a kahũa. Marabanga ũrĩa mekũiya mbia icio maheana na gũkũ Garissa na Mandera nĩgetha arĩmi a kahũa moke merwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ aremwo nĩ wĩra. Washindwe! Washindwe! Na niĩ tondũ ndĩ kairĩtu kogĩ na maya Ngai ndĩaga thamaki ndĩramanyitĩire 18. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kwendia irigithathi rĩa? Ajuae uchungu wa mwana ni mama. Sisi tunajua mtoto wetu anahangaishwa ili asifanye ile kazi alipatiwa through executive order. Ndio hao ambao wanataka kumsabaratisha, waambia wananchi ya kwamba Rigathĩ wa Gachagua ameshindwa na maziwa na kahawa na naambia majani chai yetu watu wa Limuru, si mnalima majani chai? Bonus yenyu kuna mtu ameenda kufanya ukarabati, na yule ambaye amefanya ukarabati ya bonus nguza, na tukikupata tutatangaza. Mlinjua ya kwamba tunajua vile mmefanya ukarabati ya bei ya majani. Kama Rigathĩ wa Gachagua ako na kampuni ambayo inaitisha shilingi 3 kwa mutoe ushahidi ya kwamba Rigathĩ wa Gachagua ameingilia bei ya majani. Siku ya Alhamisi tutatangazia wananchi ni ukarabati gani mmefanya ili bonus ya wakulima wa majani chai chai yao iliuzwa kwa bei ya juu zaidi na haijalala kule Tanzania. Nemokwenda tuthi na mbere na gutetera rũrĩrĩ. Nemoko harathathi na mbere na gutetera rũrĩrĩ.
nyoni ai na mogote hinya wito na mwanya neke manoga mumwire muthuri ndwarete wega muno ndirabatara muthuri ungi atigana nanie ciothe thibana cio ndona thubana cio ndirabatara thubana ya Kimani na Mungu awabariki. Na Mheshimiwa Kate Waruguru kutoka Laikipia. Lemuru oye! Mwekwa! Jeshi ekwa! Jenzi oye! Nemukerete ne kuona Rigiji kuona na kuona tongori yenyu Karogo Athang'wa na MCA zaitu nienda ugomo othe no nginya njoke ndimwone mundu kumundu. Hii jamii ya Mlima Kenya manake ikitajwa kuna watu wanasikia kukasi nyonge. Hatuku apply kuzaliwa Mlima Kenya na hakuna mtoto yetu wako na kwa census hata kwa ID anajitambulisha yeye ni wa kabila gani. Idadi yetu ya watu milioni 8 haiwezi ikatumiwa kupigia hii serikali ya Kenya Kwanza, hasa rais wetu Rais William Ruto, tukikumbuka vile tulikufanyia campaign mali, kujitolea kwa damu, kwa resources, wengine wakafungwa kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na saa hii wale watu wanakula matunda kwa hii serikali. Unaona hii jamii ya Wakikuyu kama sisi ni takataka. Tumesimama hapa Lemuru kukuambia hivi, sisi ni wale tulikuwa na mzungu na mbeberu, na sisi ni wale tuko na wewe, na tunataka kukukumbusha sisi ni akina nani. Akore toigatire muthungu na moida tonini letogekwa ora na William Ruto otorute oigore njera kana woikare Ngai wake nyagana Ngai kanyobeno itwehuke tore hamwe andu a Lemuru abunge itu matwikire andu akuguraguo. Neguo kana tiguo githio na kendo kaga TV ne kwaria mimi Mheshimiwa Rigathi, wacha nikuambie, ground inasema jana ile Lusungu uliongea watu hawakuwa wanajua katwa. Tulijua jana watu wanakuita majina mbaya. Nataka kuambia nyinyi, even if you want to do mental torture on our son, this region and the 8 million votes, 8 million population vote, we are behind this man. He is the senior most leader in Mount Kenya. Na idwege koyo totireaga ciana citũ kwe mũtumia ũrĩa warĩ kana gake tajarĩria andũ aitũ. Rĩu ndĩmũria atĩrĩrĩ, Tatuai tuko na Kindiki kama deputy president. Niulize, kama mbunge wenu akisikia finance bill anatetemeka hivi, anasema mnyongwe mmalize, akisikia Wakikuyu wanachorewa anasema mmalizwe, nyinyi watu ya Lemuru hii soko mtaamka kufungua? Mashamba yenu si watakujia? Wake zenu si watakujia? Watoto wenu si watakujia? Watoto wetu wanafutwa kila siku kwa serikali. Rais, niruhusu niseme asante kwa ma-MCS wa Kiambu. Ma-MCS wa Kiambu, MCS
Yesu alisimama na raia. Na koguo andu a Kiambu nego Morore wa Musyoba na Maitho Matha na nominated MP wetagwo Triza Wanjiru na ni ateteri a rurere rwitũ. Nĩ twaiguithania andũ a Limuru. Niĩ nĩ ngwenda kũmũria kĩũria. Angĩkorwo thaa ici tũrahũrwo na magoti nĩ thirikari ĩno rĩ, ati kũruma deputy president. Arĩkia kũruma deputy president, we nginya cibũ ndakũĩ gwĩkatĩa. Andũ a kwĩyendithĩrĩria na kwĩyonania rĩ, magũtwĩka atĩa? Iria ritũ rĩ, nĩ maratwarĩrĩria. Majani maitũ nĩ marari. Okai mbare no ya kwĩyendithĩrĩria rĩ, mũrũngago mũgateng'era kũrĩa rũgongo mũkĩyendithĩrĩria. Keria ĩramũbatara nĩgetha mũkenie mwana wene. Let me say this for the sake of this region rallied behind William Ruto and rallied behind Rigathi Gachagua. We voted for William Ruto because there was a gallant soldier of Mau Mau by the name Rigathi Gachagua. And we want them to know, anybody who wants to joke around with us, especially the Kikuyu community, Mount Kenya community, and people who think straight in Kenya, let them not dare joke around with Rigathi Gachagua. Na mujaribu, mutatuona hamtujui. Siku ya mzungu tulitokea Field Macho kama Gathoni wa Musomba, Wangare Madhai kama kina Warogoro, na Kongo Karoba kama huyu Karongo wa Dhangwa. Hatununui uoga, tutatokea mtuone kwa macho. Gen Z power. Power Gen Z. Mwegoko na keito. Nemogwetekera tohanyelerio. Nemokoro kamera Rigathi. Twahora Filipi nemokaumera. Nemokaumera. Kaumera. Mheshimiwa Rigathi, Uhuru ni atukanĩtie. Na nĩ matundu Kema Gathoni gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, Warũgũrũ ũrona atĩa? Na tũikarĩte na Uhuru tukona ta ataratu wacha tumweke pale ndani, si ni kweli? Lakini mimi nashangaa tangu hii mtu wa Let me put this clear. The problem of this country starts and president by the name Kimani Ichung'wah again. Kimani Ichung'wah Kiambu. You are a traitor.